Akibisofu niwe wambia. Tajira. Niĩ nyenda kũheo ndeto. Akibisofu ta ithe wa ngina. Na ithe wa ngina anatwĩra ma. Mmenyerere pastor yo mwaru woka. Tondu ti mwega. Tukimwĩra wenda. Wethiĩ Paris ĩngĩ nĩ warĩkia wĩra waku. Hatutaki kusikia. Gaka nĩ gaitũ ga ku adopt. Tondu ngi ati nĩ gagwĩciarĩra. Kawirũmbarũ. Eni. Tondu tũkwenda. Tũtikũnoga mĩgongo burĩ. Tũgĩkua thara. Kwĩna kĩndũ tũngĩteithia wĩra nakĩo. Wirũmbarũ. Nĩwe yo tũgĩcukuma. Akibisha mũmũkĩmwĩra atĩa. Akibisha ithe wa ngina agĩtwĩra maya Ngai thikĩrĩriai athuri. Karitae Akibisofu na kinya kiria muthia Akibisofu tukimukaragia ore morogi ona kwi mweri 26 mweri wa 10 2022 niguo Akibisofu ambirie project yo nagetha kiria ma contractor ni gwaka magiaka affordable houses ndio icio arafu icio wa afford kila kitu agiaka Pasta kinoru aroka ira rĩrĩa Tari gwatirĩrĩ Nĩkĩmwe kaithi kĩrĩa Akibisofu ithe wa ngina Pastor karaiga nĩ niĩ ndaka nyũmba icio na tũtatũkona atĩrĩrĩ icunjĩ nĩ twetio mũno Tweragwo nĩgetha ũrĩa nginyagia thĩ no nginya ambe ũruta cia mwaka ũcio nĩgetha Paris ĩthiĩ na development. Alafu pastor agĩũka iga atĩ nĩ ciake araiga tũkũmũtwara kũ araigire atĩa nĩci nĩ niĩ njakĩte ũyũ nĩ wĩra wa moko makwa na aracinĩra na araina atĩa tũiguĩte tabotige no cio ithe wa ngina harĩ orithi nĩ twahera ti ithuĩ Akibisofu ti ithuĩ Mitambo-inĩ ithangĩna mitambo-inĩ Akibisofu ithe wa ngina ta makati ithuĩ